No makeria rwa rwatukinyeria wega ina ndagika 42. Oh yes. Thaa inya atigaria ndagika 18. Na one kuga ati ndama ikinya kingi. Ne ukinya kingi. Habari ndio hiyo. Jago ethenjwo. Atirio. Reuli. Ngonaga uria Wambui akioya moko na iguru ri. Rio ria kwenda gukwira. Oh. Wambui the super producer. Akunjiraga atiriri. Ena kahua ri. Gathondeka ni aruta kure Cascade. Oh. Aira tukundanire. Kwenda mukundanire. Ndagika 17 aja takanine ena twiri ndiroka yes na gwiciria ni nyone gukitha na tuo ahitha hari ugathe twa producer ni wira mwega na ugatiriri kamwe kaheo kisija gakwa ndinako we no takunengeretwo Wambui arenda gukamana thara we Wambui arekirie gwa irai he karu mureka nae kiroko kumbe karu mureka nake ri ahinya waya ahinyire waya ndamukora ndakimwira atiriri no uguo egwikaga eka uguo bas Jesu mwathani tondu enda kunjira atiriri nguhurire thimu oruto kuria Narok kurora thiete ndakimwira atiriri onawe ri ngima mundu ndanakua muiko muiko wiga haria na gutiri kindu kiuruta mundu agwatha giguthekagia kaba mundu agwatha arakarite eke sura kazi na ni aragukuma o agiguthekagia ati no agacoka agacimairu ati no agacoka agacimairu one more agacoka agacimairu avana ukwenda sura kaba mundu akorakare ona gwitha ukamenya riu ni kugwethera uria ni ithaa githina wa njita ni gutha youth leader acha youth leader no na twana mbere kurikania muthikia Moroto FM tuma na rugamiri nene ya kure mwena wa Cascade Jimmy Kongo wa Mushori na Mutogo James Nyoro na kia daika no kizia toka marikania ri ni open day ni amaitwa defy na undu uria mwega muno ndeto no waigua ndeto ni waigua ni wameigua thaicio na tutigukwira maundu maingi hura thimu teka atiriri muciari wi hau teka atiriri kaundu kahuthu very simple ta hura thimu uge atiriri ndaigua muoroto na kiuria giakwa ni giki simple kana uge ako we murutwo hura thimu urie kiuria giaku kana wandike SMS kugera namba 0703 777 888 kana 0791 777 888 namba huthu muno ni 0703 73 83 0791 73 83 andika message kana uhure thimu na uge atiriri waigua muoroto ndaigua muoroto Moroto FM wota kwa kuma utheri by the way waigua muoroto ri ukamenya we undu wa mbere we na kindu gigwitwo kurorwo na guthikiririo wega ni very quick tondu Cascade na partner ona thiuge ni mukuhi na kisija ni amatwereto ici wakinya kuria kumana Cascade riu hau hangiri wone uria ugutungatirwo iko wima riu ri he handu twakwariria riu nawe hura thimu ndeke no bas mambo iwe sawa sawa kamano kore star 452 hash by the way ndeka ni 13 no wero daga ciaku wa cia kurika ndeka inyanya in short ule wothe ekurika hara gwa star 452 hash ndagika ino no thikiririe kiugo ni ndagika ino hari ndagika icio inyanya andu igana andu ndagika na by the way ni andu 25 very quick ucoke uhurithanie ithabu riri voucher ihana ya mbeca cigana ni 15,000 na urabatara ciringi cigana 35 ithabu ihuthu very quick tugaga wira haraga ni kwaga mathabu
atĩ nĩ andũ 25 ũrabatara ciringi 15,000 haha ũcioe nĩ voucher na ũrabatara ciringi 35 ĩkondu mũhũthũ very quick oya thimũ yaku thiĩ harĩa hako dial wĩkĩre star 452 hash yes kĩũria kĩrĩa worio hau cokia atĩ nĩ star 452 hash yes cokia kĩũria gĩaku kĩrĩa ũkũrio harĩa no ũrio president wa bũrũri wa Kenya no wandĩkĩrwo number 1 wero nĩ Ruto number 2 Uhuru cokia na tuge kĩũria no kĩhũthe na kĩũria kĩrahũtha nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe just gũkũhe leeway ya kũingĩra harĩa voucher cirĩ thĩinĩ wa draw ũndũ mũhũthũ mũno ndagĩka ciaku nĩ cigana ndagĩka 7 ndagĩka ĩno 7 minutes no cokie ciũria nyingĩ ũrĩa wahota ũngĩhota ndagĩka nĩ 7 ũcokie ciũria nyingĩ ũrĩa wahota nawe 15,000 ciũkũrĩa maithoguo nĩ tũrakũnengereria thutha wa ndagĩka cigana ũna ndagĩka 7 rĩu gucia gĩtĩ tũkũhe mwago Ikoria wikaga riria warakara nĩ andũ erĩ nĩ amũhebia na 98.1 Woi mwendwa itinde mũno cama wa rwĩmbo kũgĩ Muoroto FM mũgambo wa ma gucia gĩtĩ rwĩmbo nĩ nĩmbĩ karanga chapo elarimbia Muoroto FM tũtiteng'eraga na tũtirĩ kahora rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku mũgambo wa ma gucia gĩtĩ rwĩmbo nĩ nĩmbĩ karanga chapo elarimbia Muoroto FM tũtiteng'eraga na tũtirĩ kahora rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku mũgambo wa ma Osia Maita Kalis Kopioria Opa Irikana Torohanda ndekete na gikuyu Ugitheko kiuma maru tondu ndioi Kwiaria na githungu ndandĩkĩte Githungu Kirinyaga tondu ndioi Kwiaria na githungu ndandĩkĩte Githungu Kirinyaga Kaĩwona anake makiathia nĩ ngũtinde Unjiroreire ta mbica no niĩ maitĩ Karisi wa Wangeci o ũrĩa ũmwe wakunagĩra maitho Nandĩkĩte no ngũhe thĩna igũrũ ituĩke ciaku Korwo wanjĩtĩkĩra tũmarũa Twareu karambati na rĩnyone Kana ndakunyambake tũmarũa Twareu karambati na rĩnyone Kana ndakunyambake Kaĩwona anake makiathia nĩ ngũtinde Unjiroreire ta mbica no niĩ maitĩ Karisi wa Wangeci o ũrĩa ũmwe wakunagĩra maitho Seneta Kanyui mwandĩki wa Gikuyu ndanahũrwo igoko nĩ mwarimũ ũmũnete marũa ngwandĩkĩire ngarĩrĩrio nĩ maitũ ndikaingatwo ndarumagwo
nĩ mwaganu tabunda ngarĩrĩrio nĩ maitũ ndikaingatwo ndarumagwo nĩ mwaganu tabunda kaĩwona anake makiathia nĩguo tinde ũnjĩroreire ta mbica no niĩ maitĩ karisi wa wangeci o ũrĩ ũmwe wakunagĩra maitho kana furainde tũkĩinũka wanyitaga mwarimũ njĩni guoko umagario kĩana gĩkĩ gĩa itumbĩrio nĩũga gĩkoma mataneti umagario kĩana gĩkĩ gĩa itumbĩrio nĩũga gĩkoma mataneti kaĩwona anake makiathia nĩguo tinde ũnjĩroreire ta mbica no niĩ maitĩ karisi wa wangeci o ũrĩ ũmwe wakunagĩra maitho mũndũ wa ndimũ wekinyĩra mũrũthi wa ngonore mũrĩani ndwĩricaga no ũhiragwo mau nĩ narua atĩa norĩa warĩ mũthaka twatũngana nona ndũtũirie magego nĩ narua atĩa norĩa warĩ mũthaka twatũngana nona ndũtũirie magego kaĩwona anake makiathia nĩguo tinde ũnjĩroreire ta mbica no niĩ maitĩ karisi wa wangeci o ũrĩ ũmwe wakunagĩra maitho ũrandora ũkaga ciugo cia kwaria tondũ mũthĩ ndĩ wa rangi wa mbia kengwĩrema ndirenda kĩhikania no ingĩendaka mwarĩ wa mwarimũ njĩni kengwĩrema ndirenda kĩhikania no ingĩendaka mwarĩ wa mwarimũ njĩni atetagwo marwa magu baro mũndũ gwĩtwo Mighty Karish Kirinyaga finest yambia kuma kuria vai kuria mwena wa Kirinyaga riu no igwete ndeto muthuri ati ni mutwandereti kuria mbunge muhe mathaa mere ma kwaria gikuyu mbunge mbunge koimburi ri bũrũri mwĩtĩkĩrio mathaa merĩ ma kwaria gĩkũyũ bũrũri koimburi rĩ ndarĩ harĩ na mĩhĩrĩga kenda amba ũthikĩrĩrie koimburi rĩ na ndamona kĩrĩgithe rwĩmbo mweshimiwa nĩ mũrataguo na mũrata wa youth leader Mr. Koimburi, good morning. Ye mbunge hena maũndũ maingĩ mũno maragia Wanjikũ to thiomi tu kaya hatwaria kĩ no hatwaria kĩ botiga hanini botiga hanini no rimwe ngwenda kuona mĩario yake ĩkorwo ndĩmĩone akĩmĩaria kame tuthiĩte gatũra kwa ndagĩka ĩmwe rĩ rĩu nĩ maũndũ marĩa ũngĩtũma uge atĩ kaba twambe tũmahutie reke ngwĩre ũndũ ũmwe mũkuhĩ the reason why we uretwo mũkuhĩ ngetwo Kissinger ndũretwo mheshimiwa there is a big difference there is a very big difference andũ arĩa ũroka nao na ũrĩa marageria gũtwĩra rĩ athikĩrĩria baba witũ
kwa juma la wiki, ndio tuweze kuongea lugha yetu ya Wakikuyu, ndio watu wajue Wakikuyu wameakilishwa vizuri pale bungeni, na Wakikuyu ni watu ambao yafaa waheshimike katika Jamhuri la Kenya. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali yetu taifa, hii mswada ya kuongea lugha ya mama, lugha ya Wakikuyu ni lugha ambayo iko na watu wengi, hata makabila wengine wanajua hii lugha ya Wakikuyu. Kwa hivyo sio vibaya kuongea lugha ya Wakikuyu hata tukiwa ndani. Ana ndio kile miario yake hau. Gwire ndo mwita kwaria muno. Aria. Juja eriganĩtie na kĩ? Juja. Na Nairobi. Na Nairobi. Andũ aingĩ mainũkaga kũ? Na kũu nĩguo? Nairobi nĩ cosmopolitan. Yes. Nĩguo? Kwĩna ndũrĩrĩ ciothe. Rĩrĩa warũgama wĩ mũtongoria rĩ, tondũ nĩ ũrenda gũkenia acio mwena hau, acio makũrigicĩirie na kĩrĩa marahunjia o ene gĩtiratwarana na mĩtĩkĩrie ya andũ aingĩ. Let us call a spade. Na njĩra nguhĩ rĩ, Mheshimiwa Koimburi wĩra wothe nĩ arutĩte wa Juja akaithĩrania. Barabara cia Juja nĩ theru. Andũ matirarĩo nĩ hiti. Kũrĩa mwena wa Juja. Na Mheshimiwa Koimburi rĩ, gwake rĩ, kwĩna highway. Kũrĩa mwena wa Athi kwĩna maĩ. Andũ matiratwarwo thikũ ici. Yani mbunge ni ĩrũgamie mwarĩria mũjadala atĩ na rĩkĩ waigua agĩkwĩra atĩ rĩrĩa ũthĩ ũtongoria-inĩ mĩario ũrĩa ũraruta tu amba wĩcũranagie rĩrĩa waria tondũ waria ũhoro wa rũrĩrĩ warũtiga. Na by the way, kwaria rũthiomi rũrũ tũraria ti ũru, na nĩkĩo rũciinĩ rwegoro mũthĩ rĩ ndĩ ya Gĩkũyũ. Yes. Twaragia Gĩkũyũ. Ona mĩciĩ twaragia Gĩkũyũ twĩ hamwe, na gũtirĩ mũndũ ũrahũra na kacheo. Nake mũmbaru ũyũ ũngĩ akiuga atĩ ona ithuĩ nĩtũkwenda twĩkagĩrĩrwo mathaa merĩ. Makwaria kũrĩa thĩinĩ wa ciikaro cia mbunge. Thĩinĩ wa mbunge nĩguo gũthiĩ gũthondekwo mawatho. Ciugo tũkũhũthĩra no cionekane karĩ nditũ mũno makĩria, no rĩu Gĩcinja rĩ, bũrũri ũyũ wĩna maũndũ maingĩ mũno tũbatiĩ gũthĩngĩcĩra. For heaven's sake, for heaven's sake, andũ a Juja, good morning. Tũtina ũũ na Mheshimiwa na heragwa mũno makĩria atĩrĩ Gĩcinja, gĩcakũri gĩtwo kĩ? Gĩcakũri na gĩciko gĩtwo gĩciko nĩ gĩtiga kũgemererio. No nĩ ahĩte tondũ nĩ atũma nginya tũtigathiĩ kũrĩa gatũũra gaitũ. Na ndaiguire wanjũria kĩũria haha Ngaio atĩ nĩ arateta mbunge a Kiambu matiramũhĩmbĩria. Nĩ maramũtirika na mĩario mamũhĩmbĩrie na mĩario ĩyo ndũĩ no tũthiĩ handũ njarie ume wĩinũke. Nĩwe no tũthiĩ handũ kana ngũkore handũ uge mũndũ ũyũ akĩaria tu no arĩhong'oka kanua no kareka atĩ no karĩ thebea mĩario ũyũ ndagĩka ciake cia gũcoma cikoragwo cirĩ igũrũ mũno, kana percentage yake ya gwĩka atĩa ya gũcina. But andũ a Juja poleni sana. Magaithĩke harĩa marĩ andũ othe kũrĩa Juja matogotana nĩ our mom at High Point. Agaithĩke mũno makĩria Mheshimiwa Mũceke agaithĩkĩre o hau. Agaithĩkĩre hau. Mona no ngwe kũu. Nĩ mũmbunge wake. Ona Mũcori agaithĩkĩre o kũu. No mũmbunge wake. Nĩ mũmbunge wake. No ngwe wa Juja gũikara Juja. Mheshimiwa Mũceke akĩrĩ MCA. Ti ũcio ũngĩ. Ũngĩ. Mũrata gũikaraga Juja. Mũrata wakwa. Mũrata wakwa. Gũikaraga Juja. Ngĩendiga kũmũgweta. Mũgwete tu. Njenga. Tũinũke. Na by the way, na nĩ ndainũka ngoro yakwa ĩ nyinamu kwaria ma. Ngoro yakwa nĩ nyinamu. Na gatũra kuma na ũndũ mũhiũ mũno. Na ũcio tũkũiga riko ũguo tũkawaria mũthenya wa rũciũ. Anyway, mũgĩ na mũthenya mũrathime, mũthenya mwega harĩa hothe magũrũ maku mekũrangithia rĩ, Ngai atuĩka gũkũrathima na mũno makĩria itaha hwaĩ-inĩ tũkenũke ciana ikũrie baba uma wĩra kũ, mami uma wĩra kũ, ĩgatuĩka atĩ andũ hothe ũkũrangithia ciara ciaku magũrũ maku mothe meko mendathimi. Wathi kũrĩa kwa Mũrembo mũgeithie nake. Kwa Mũrembo nĩ weekend.
nĩ weekend ndĩna ndeto ciake onake no abacĩti na nĩ wĩiguire atĩ ambunge amwe mahũthĩrĩcirie na tũkarora kũrĩa Juja by the way ũrĩa CDF ĩhũthĩrĩtwo rũciũ mathaa ũkĩmenyithio nĩ bũrũri mũthaka wa Nyandarua.